Farodhi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Murari wa Farodhi wa Thayo TV, ngatho nyingi muno makiria ni gucagura gutwirorera rucine runo merahukweno na kana hwaini uyu ona kana utuku uyu haria hothe uratwa mukino uri twagucokeria ngatho. Thank you ni gucagura Farodhi wa Thayo TV, na ikorwo nduri woya mweke wa subscribe, make sure tutinarikia tafarire no uta subscribe ite, make sure no subscribe na nigetha hote kurumagirira tafarira citu. Muthi tuna Reverend Maina wa OTC, tugithie na mbere na gutereta, tugithie na mbere na kwaria iria citwegie cia bururi, cia kanitha, ona maundu maingi mari tuko tugicira muthenya wa umuthi haha. Indi Beredaya nguririkanie andu aria maturugamereire thiini wa tafarira ino metagwo Express Terazo Center, nguthicia wikiri wa terazo guothe bururi-ini, na no wega gukuririkania ati hindi ya riothe uraka na wakinyirira ni gwikirirwo terazo, ni wega guthie waria na andu megwitwo Express Terazo Center, tondu ucio niguo ndure muhigirire muno makiria aria maraka miako minene ta ma apartments ma gukomborithia flat iria tuikaraga, nyumba cia guikara ta flat roof, odumwe na makanitha maria hihi marakwo, we uraka kiganda, we uraka go down, aria maraka petrol stations, aria maraka mashukuru, akoni uraka hostel, ni uraka thibitari, akoni uraka mukawa, ona kana fegi, mwakoro wothe urako ni ugufatara kindu gigwitwo terazo, na wafatara terazo ndiragutuma kuria kwa Express Terazo Center, tondu tugukwenderia material maria mafundia guka gwika installation, magatigirira maundu mothe mesawa. Nijo ni ronire garito ni ronire accident rori, na uguo tikuga atireu uhoro wigi ukui kana delivery ndikiriho, macio no maundu mamwe maria makihanikagira makambuni, na koguo no tukirorete njira nyingi cia gutigirira ati undu ucio ndunahutia andu aria marekirwo delivery. Koguo ko delivery yaku ni bange, no nginya gukinya on time, tondu kambuni ikire na njira nyingi cia kuhota gutigirira ati uhoro wigi ukui no wagacirithio na njira ria yagirire despite of any challenge ingihanika. Na thank you muno ni aria matuhurire thimu na aria magitutumeire pole ciao, asanteni sana, na ndijo maundu macio mothe mako magikiagirira. Koguo eko ni ukwenda gwikirirwo terazo ni Express Terazo Center, oya namba ya thimu 0798 333 000 0798 333 waranĩrie nao oro riu mahurire thimu kwina lipa mdogo, ningi no wega ukianĩrie nao nigetha matume mafundi site, moe measurement, maguthondekere quotation, nigetha wambia gwikirirwo terazo riu mutirithanie nao kahora matikuhanyukagia, megutigirira wira no warika nigetha maundu mothe makome megogere kumachere ame hara Eastern Bypass area ya Kamakis, andu etagwo Karuguru makore nigetha muterete mwaranĩrie nao na nigetha
muhote gukirutithania wira. Namba ya thimu ni 0798333000 0798333000. Ndikiririe na project njeru ya Wanga irarugurio muthenya wa umuthi iretwo Amani Gardens kuma kuria gwa Site Point Properties Limited, na ndirakurire ino ni kambuni ina mujenzi mundu very young muno muiretu gwicire wi haria 30s, na arakione kwenda kuthania wira na Baruthi wa Thayo TV. Turamuigiria gicungine, tureka due diligence, turatigirira kiria giothe arendia gisawa, nikiirigire kina taito na maundu mothe marakorwo mega, na turamuhe mweke wa guka kwa Baruthi wa Thayo TV niguo tuko tukiruguria mugunda muthaka muno wi kuria Mwalimu Farm. Kundu ndirathire ndirariguo ndagite guthie gatene niki, kundu ndirathire ndirariguo niki itamenyete kwina kindu ta Mwalimu Farm, na tondu macio na mangi maingi tuko twikuhutiria riu nie no ngwenda umenye ati hena kindu ki hau ndagika 20 kuma haria Quickmart supermarket ire Arwai, no gukimenya ati ningi pati yothe ni rami haria hatari rami no kindu 3.5 kilometers, that is 3 to 5 minutes kunigetha wingire kuria Mwalimu Farm. Mwalimu Farm igatongora ward Ruiru constituency, kugutura horo wa Ruiru East. Tuko tukiendia 50 by 100 na thogora wa milioni 1,190. Iyo ni mundu wa cash urihena mieri 3, deposit to 200,000 na kimundu wa installment ni milioni 1,200 ma 40, deposit ni 200,000 icio igure kwa ihinda ria mieri 6. Thogora ucio ni inclusive of title deed. Gwenda wena bacia thimu macio na mangi maingi tuko twikumenyithia twikuria site 0798008008 kana 0710550894. warie na CEO uria witagwo Rosemary muterete nigetha maundu macio mothe makoro makiri mega. Ukona kiurio giothe no nyendekene nigetha tuko tugicokereria mahinda mega. Ngikaribisha Reverend Maina wa UTC. Karibu sana ndugata ya Ngai. Thank you muno. Yes. Na Ngai akurathime na ndi kuhe pole ciakwa tondu wa mutino ucio uragikikire. Yes. Nya ndirakimenyete. Igwira haha. Okay. Riu onawe ria turaheana ndumiriri onayo kamioya no ritu niguo tondu twirire andu kwina spirit ya accident cia ngari. Undu ucio ni urona niguo wiku na tukoretwo tukiwaria. Koguo ndumiriri yaria onayo ikinya ria kuhoya niguo waja riu ithuĩ tugurwo ci take serious tondu ngari citu itura bara nona riu tuonaga ithuĩ tondu citu itire cieka accident ri tukona tari kuri specific cieka accident koguo no wega ona mwiroreri utahoyaga na ni uthiaga na ngari either ni matatu kana yaku ihinda riri ni ria kuhoera undu ucio na ni njoete murigo ucio muno wa kuhoera mitino ria iko ya barabara na ndina witikio ati ni guthira o toria twahoire tukira andu Ngai araiga tuhoe na maandamano ma jenzi ni mekurugama nigetha ciana citu itige gukua na after wiki 3 mahoya mara twahoire gutire maandamano mangi mari meko na Ngai akigitira ciana citu. Koguo ni wega mundu kuhoya. Riu ndikiuge ndikiri mwega kuma kwirigana ngoro yakwa ina thayu na Jesu ni amenyereire na ndi mundu mukenu muno. Ni mwaka uyu ndaigua tari wa gucokia ngatho ni mwangenirie muno mweri 27 na guka muno na mugitunyitirira muno na mukigemia igongona ngauga ni ndio ni ati ngiuga ni ndiraga kinya ciugo no ngoro-ini yakwa ndina gikeno kingi muno na Ngai wa moyo amurathime hamwe na ari othe matuteithĩtie gwaka kigongona kiu njuge Ngai amurathime na muike maundu mega na no ndiretikia ati ona generator ni kugurika na riu twina 50. Wow. Twina 50. Mundu aratuma 1,000 wa 5,000 wa 10,000 na ndina witikio ni ikuigana tondu generator yakurire ni 1.3 1.4 hau uguo na tumaundu tungi ndakiwire iguragiro kando nigetha ndie yetagwo ndu nigetha thitima ciorari igathi automatic. Ega change over diari kona getagwo igakoro kando na ni turagieka muno ni thitima Sunday no ciatugiaga na ndo tutikire na wagwika ri na tutingiroka gukigucia thitima muthenya ungi 3 phase ri no turehoka Ngai ati andu aria Ngai athurite
no mugututeithiriria nigetha tugie na generator na Ngai ni kumurathima na mwike maundu mega na ndikiuge muthenya wa Wednesday nyonekaga bypass Wednesday na Friday ngoragwo kuria bypass ya Rwai na ni turi na morning glory tukamba tukahoya tukathathaia Ngai ngacoka ngona andu 111 na riu turona mundu uri ukinyite kuma themwe kinya themwe na nuthu hau uguo thaigiri itigitie acio nio turona to ni gukaga andu aingi nigetha twarikia mahoya ma rucini na guthathaia ngacoka ngona andu ngarikia ndenda ngarikagia thaa 8 nigetha ngaga kunoga muno to nona hena Wednesday hena Friday na hena Thursday nayo turekerie fellowship ya thaa 9 no akiona riu ndi handu ndirakorwo ngihuruka riu no Friday ni thiaga kesa uroke ningi Saturday ni magongona Sunday kanitha-ini na njoke ndimwire kanitha wa bypass wi haria bypass ya Rwai haria umite na Kamakis uketoroka na Rwai stage etagwo Samata uge igo stage etagwo Samata kana haria roi rwa Nairobi ruhitukiire waigo hau ni ukona kibao giakwa kinene rakionire wanu muda anganga na tate kinene biu na nikironeka na ni joy na stage no tukumesejia etagwo Maina wa OTC stage ndi gusejia koguo njugeka ya murathime na kanitha tauni nduri urathira na riu Ngai nake aturathime muno na atwe hinya kure kienda to no enderire andu othe tauni maikare tauni nie njikuruke ndi wika nigetha mamenye utungata ti muhuthu na ndimatigeire andu nie ndirathire itari na andu riu ni matungatire Ngai ndigithia kumarora no riu aria marakiumaga Rwai no megukĩambata tauni ni mathi tauni nie ndenda guikara ndi wika nie ni nyendaga riri kiria njaragia ri no ngimenya ungenda kumenya kana wi mwiteri ni uguo wikaga kuri andu makumaga thutha ndio niguo menyaga wina maguta to aya uturite nao tondu ndiamuriro o aya nyamuriro bururi na mabururi ko ni turabatara kinya mundu wi kunene atwite tuhingure kanitha kau ahunjagie turabatara guthina kuna ku America na Germany na ku Germany na kuna ku tuhingure makanitha kinya Meru ona kiu ngithi Meru ri ona uria wikiri tauni gatagati no agiuke Meru indi giaje ndirio wika ningeje muhunjio ngi uguo niguo utungata wendaga na ni njui Ngai witu ni gututeithia ni ongenda gutu support namba ya thimu ni 0723 006 332 ekurehe Wilson Muthondu Ilongo na namba yo noyo unginjetha nayo WhatsApp na ni ukunyita nawe agikorwo ndonaga message yakwa na nindakwandikagira message kana twahoyaga nawe umenye ndingine namba yorire kana igitharuka na njira ingi ya kimahitio ro uguo koguo no wega unjire na WhatsApp na Ngai ni gukurathima riu ni ndikire na maundu maingi amothe no kuga ndi mukenu na nitukuhoya muno mitino ethire na tuhoere maundu maria makiri ku tondu makiri maingi riu nduria ngwenda kwanjia naguo ri umuthe ngwenda kwanjia na bururi wa America endia kura ndaire kanitha-ini umuthe ona gweci andu aingi ni manyonire page ni yakwa online muthenya wa ira ri gwi kindu tha 8 kende kwiririe hau uguo ndeiguire mwathani anjariria ino ni njaragirio kiundu fani muno ni toguo turaria nawe America ngaigua ndero horo wayo uguo niguo raigua ngikwariria ndeiguire mugambo wa njariria uranjira atiriri America ni gukugia na mwaki munene uria riu itoy okuma naku no horo ucio urathirira hau ko ni njaragirio ngero undu muna ni ugwikika na mugambo ucio kehera ngacoka riu ngatigiro ngwicira ni roho ukanjiguithia ngoro-ini uguo niguo nathie njuge ko nigwenda kuga nitukuhoera America muno na andu me America mahoe tondu ni kuronekana kwina mwaki ukugia ku mwaki munene tuhoe Ngai tutikwenda ona to andu aitu ona ra ene bururi ucio tutikwenda mitino ya mwaki na mwaki ucio ni uronekana wina kiuhukanio kinene muno ni kiruhuho kina rukungu yani kiundu kia muthemba mwaki urageria kuhorio ukarega koguo maundu macio
nitukumahoera muno nitukumuteithiriria na mahoya na ni Ngai tu ajaragiria nigetha ndimwire nigetha muhoe na ni uru muno Ngai amenyithietie undu ngire naguo undu ucio coke wikike na tutinera andu nigetha mahoe tuhoyaga Ngai nigetha agatwehereria uru ucio riu njoke njuge ati na kugo Kenya bado no turabatara mahoya na ni ukuririkana na video cigano na twikite guku na ngaiga ni gugukorwo kwina kiundu kia andu kuragana gi spirit gikuo na gi spirit giki kirenda gucenjania tondu ni twarahukite riu ki mahoya kirenda gucenjania na accident cia ngari koguo accident cia ngari kiundu giki kiuga ni guthiririkira ni kuri na kiroho gigukorwo kuo kinene muno kia andu kuragana kuninana ona ringi gutiri gitumi na maundu mau ni tumaritie aha na ngamaria kundu kungi na kungi ungirona muthenya wa irari na andu matige kuhuthagia ndumiriri ya Ngai tondu ringi ni ukurigo mundu egukuraga aumite naku ni kindu yete kindu kia mundu nduhitiirie mundu njugi atiriri mu GSU ri uri uroragiirwo kure State House ri tikuhitiria arahitiirie mundu ucio kana family yao na matirowaine no mundu rathiaga ugu kuhituka ndocio ndio gegetia andu ingi ugegetia andu riu ona kiu na tiktakio gikiramakia ta revelation iria we mwenyewe araheanire ya kiria giatumeke uguo giatumetwo ngane macaitani haya atumetwo na macaitani haha tukoretwo tukiuga atia kwina roho ukwarahuka wandu kuragana undu ono taramenya woraga mundu niki na gutiri kindu muranitie koguo nigi spirit gikuo na kina warie muno na tondu thirikari ni ya gutwitikia ri toko nikyo kuranjirie na kwao nigetha mamenye angikorwo ni marakorwo ni undu tocio ri ina guku macinani ni andu igana marakua na makaga kumenya koguo thirikari itu tondu ni nyumwiho ona inyu no tumwire ni wega ona inyu mwitikire kugia na mahoya ona thigari citu atongoria aitu na wakenya othe tondu ni spirit gikumakia andu muno na gikire andu guoya muno kinya mundu etigagire kuthii utuku na andu mainukage tene ciana itwaragwo cukuru gukite koguo ni spirit gikuo mundu ucio uguo araigire ni saitani ri ti mundu uramutumite ni roho uramwathire thie wike uguo uraga tondu ni kuri maroho maragia ona he muini wa rwimbo igete ati ni awainite rwimbo rugaga ni ngoma iria ciari thiini wa mundu ucio ciatumire ngoro igwe ruwi na ngoma icio tuga ciari nyingi ciaitaga region koguo ri ni wega tuhoe angikorwo cio ni ararutire uirari iyo ni ndumiriri iria tuheanaga na riu Ngai amonia na mundu akiruta uira ati kwina spirit eku muno na andu metigire kiundu kiu muno na andu mahoe Ngai muno tondu kina warie na gutire mundu tungienda kue thigari ni citu nicio iturangagira na ni ugona ucio arikia gukua ri ndio ni kiwanja kiriko kia ndege na ko o muthigari ungi mu GSU na kia aroragiro ku nona riu ujire ni kiundu kiriku haya turonire o muthenya ningi waira mwaria araratha mundu tikira marorania na aramuraga haya Nyandarua kurakuo hakuyo muthenya kuguri uyu ni roho ndukoni Nyandarua gugikuo wone weto tangikinyiriro ni giku kana kwanyu taguta area kwanyu kana itura kana county ya kwanyu tagutangi ukondu ucio tondu giki ni spirit mwathi gukihita thirikari yathie kuhita na ige security kuria ri ni guthama kirithamaga gigathi county ingi gikaima county no gigathi county ingi nironire kinya kuria Baringo andu makuite fiu kinya kurage na mucemanio munene muno koguo ri kiundu giki tigia kuhito na mucinga na tigia kuhito na katiba giki ni gia kuhito na mahoya andu metikire gukaira Ngai ni ri jaragio ndu ringi mundu akona tandathaga maundu maria moru ni ndathaga maria mega tondu twanaiga mega haha na magekika no ni atiriri mau Ngai araiga marituri aragia nigetha tuhoe Ngai aherithagia ciana cia Isiraeli nigetha mamucokerere tondu ni amendete ona ithuĩ Ngai atwarageria
nĩ tondũ nĩ atwendete. Koguo tũhoe mũno na tũhoere atongoria aitũ, tũhoere Wakenya othe na tũhoere thirikari ona arĩa me kũrĩa Haiti, tũmahoere mũno tondũ ithuĩ tũkwenda andũ aitũ maikare na ũgima wa mwĩrĩ na tũikare twĩna thayũ. Koguo maũndũ macio nĩmo niĩ ngoretwo ngĩhoya na nĩ ndĩraiguithĩka Ngai nĩ ekũigua na hamwe na arĩa megwĩtĩkĩra tũkĩhoe hamwe. Na no wega wokĩra rũcinĩ hoya ithe witũ wĩ igũrũ maita matatũ, thaa thita hoya ithe witũ igũrũ maita matatũ, thaa 9 hoya ithe witũ igũrũ maita matatũ, thaa 3 cia hwainĩ ithe witũ igũrũ maita matatũ, thaa thita cia ũtukũ maita matatũ, thaa 9 cia ũtukũ maita matatũ, nĩgetha wĩhonokie magerio-inĩ macio. Na nĩ kũririkana nginya ngiuga andũ arĩa mathiaga na ndege tũhoe mũno ũtanaingĩra ndege ũkamba kũhoya. Na niĩ ndĩna ũira wa andũ atatũ maingĩrĩte ndege ĩgakana mwaki, Ngai akamahonokia. Ũngĩ akaingĩra ndege o rĩrĩ ĩrenda gũkũra ĩgakana mwaki. Haya, ũngĩ akaingĩra ndege o rĩrĩ yagwa ĩkĩrĩkia kũrũgama ĩgakana mwaki. Koguo ĩkauma kwa njanja ya bara. Nona koguo rĩ andũ acio makĩingĩra ndege nĩ mahoyaga na angĩ makanjĩra tũhoe nao. Na niĩ ngetĩkia hinya ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa niĩ nĩ ũrutaga wĩra. Tondũ andũ acio matũmire kinya angĩ makuĩtwo nĩ ndege icio mahonoke. Nĩkĩ? Tokorwo kwarĩ na andũ aganu na Ngai endaga kũnina. No, Ngai akĩenda kuonania hinya wake kũhĩtũkĩra mahoya marĩa twahoya akĩmahonokia makĩona ndege nĩma nĩ kũhĩa kũhĩaga. Andũ acio rĩ Ngai ũcio wa mahonokia rĩ makĩmwenda makiuga rĩu kaba kwenda Ngai. Koguo gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta gwathĩka na kũhoya rĩ, mahoya ti biribiri. Nĩ wega kũhoyaga, ta niĩ nĩ hoyaga Ngai mũno. Na ũkoe kĩndũ niĩ ngoragwo njĩkĩrĩire nĩ kũhoya rũcinĩ na hwainĩ na mathaa ma mũthenya. Ona ũkorwo kũhoya ndagĩka 5 ũndũ ũcio nĩ njugaga mwega mũno. Koguo mahoya nĩmo matwĩkagĩrĩra rũirigo. Ũndũ-inĩ ũcio mũtikae kũũrĩra. Rĩu ũngĩenda njuge atĩa mũndũ wa Ngai kwĩna ũhoro. No niĩ ndanjia kwaria ndahota gũkorwo njariria mũno kinya wakorwo ingĩwĩra ũndũ kwendaga gũthikĩrĩria mũno. Na rĩu no niĩ Mwathani akĩheaga maũndũ maingĩ na no niĩ ndĩratiga kwĩra andũ mahoe mũno nĩ ũndũ wa 2027. Na 2027 ĩkiuga nĩ gũkinya gũkorwo na kĩhuhũkanio kĩnene mũno, kĩnene gĩtarĩ kĩonekana, tiga kĩrĩa kĩarĩ kuo hĩndĩ ya 2022, ona tiga kĩrĩa kĩarĩ kuo makĩoya thamaki rita rĩa mbere na Uhuru. Gũkorwo na kĩhuhũkanio gĩtarĩ kĩonekana na nĩ kĩũru, na kĩhuhũkanio gĩkĩ nĩ gĩgũthiĩ na andũ aingĩ. Andũ aitũ rekei ndĩmwĩre maũndũ maya ma siasa, rekei andũ arĩa matetaga matete marĩa ikina kũu, inyuĩ ehererai siasa. Ithuĩ mweterere kana ithuĩ tweterere mweri 2027 tweterere hĩndĩ ĩyo tũthiĩ tũthure mũndũ ũrĩa tũkwenda, tondũ kwĩna kĩhuhũkanio gĩtarĩ kĩega. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, barothi ndakwĩra nĩ ikũmbũrana. Nĩ ikũmbũrana na Mount Kenya ndĩramĩiguĩra tha mũno. Narĩ korwo mwaigua ma Ngai, narĩ korwo mwona kĩrĩa kĩ mbere, narĩ korwo Mount Kenya no korwo kũrĩ andũ moheirio nĩ roho mũru wa kũmagũithia na kũmaconora nĩ Mount Kenya. Kwĩna roho ũtarĩ mwega. Ndakwĩra na ndĩrarĩtie rĩngĩ na ngũthiĩ njarĩtie 2027 ikiuga nĩ gũkinya rĩ. Na ona tũtirĩthiĩ mũno tũtakinyĩte 2027. Kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩkũgĩa gĩa ciama iria ciĩkuo nĩ kĩnene mũno. Na rekei ndĩmwĩre rĩngĩ na rĩngĩ, Ngai araiga nĩ atũnengerete mũthamaki na akamwamũra, atũnengerete ũguo tarĩ irio. No mbara ĩrĩa gũkorwo kuo nĩ ĩgatũma mũthamaki ũyũ age kũingĩra, tondũ mbara nĩ ĩgakorwo ĩ nene. Na kĩrĩa mũtarenda rĩ nĩkĩo Ngai akamũhe. Koguo niĩ njĩre andũ atongoria aitũ tondũ nĩ njũĩ nĩ matũthikagĩrĩria, narĩ korwo mwamba gũthikĩrĩria na ũndũ ũyũ njaragia rĩ kana ũndũ ndĩraria rĩ, mũthikĩrĩria mwĩ thĩinĩ wa roho mũrie ndungata ya Ngai Maina atĩrĩrĩ,
twagĩrĩirwo twĩke atĩa. Na niĩ ndĩna kĩhonia na ti gĩakwa, nĩ ũrĩa Ngai anjĩrĩte ndĩmwĩre mwĩke nĩgetha mũtorie mbara ĩrĩa ĩ mbere yanyu. No kaĩ mwarega, niĩ ndagwĩra barũthi niĩ ngakorwo ngĩtheka haha 2027. Ngakorwo ngĩtheka 2027 tondũ rĩrĩ nona mbara ĩrĩa ĩroka aya marerwo nĩ one term rĩ makaingĩra rũcinĩ na ciugo ngwaria ndarĩtie Deputy President Rigathi Gachagua enja emenyerere mũno tondũ nĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra biba ĩrĩa Ngai ekũmũhe atwarane nayo etigĩrĩte Ngai na amenye nĩ ya Ngai. Na rĩrĩa kaima biba-inĩ ĩyo ya Ngai rĩ, ici rĩu nĩ ciugo ici ti cia kwarĩria social media iria ndamwĩrire guo tũikarĩte thĩ. Angĩkaga gũtwarana na biba ĩyo rĩ, Ngai nĩ akamweherera na andũ mamũgarũrũke. Na ngĩmwĩra andũ arĩa makamweheria gĩtĩ-inĩ rĩ, na nĩ ũhoro kinya ndakĩarĩtie 2022 rĩ, ũndũ ũcio ndakawoe no ritũ. Andũ acio mamweheria itĩ-inĩ mangĩkehera mathiĩ kũrĩ we, Ngai augire akamamũkĩra na mamũkĩre na gĩkeno atarĩ na ũru na nĩ makamũteithĩrĩria. No niĩ ndĩrarora maũndũ ũguo, niĩ ndikĩũĩ siasa, niĩ njaragia no niĩ ndĩraria ciugo iria ndamwĩrire Ngai anjarĩirie. Ngauga Rigathi wa Gachagua ma Ngai agũteithie tondũ biba ĩrĩa Ngai akũhete waga kũririkana ciugo iria ndakwĩrire 2027 nĩ ũkamaka. Na Mount Kenya nĩ ngoretwo ngĩaria ũhoro ũcio, kũrĩ andũ makamũgarũrũka, o aya maramugĩra ngemi, o aya maraihũra kĩwanja. Tũtathiĩte mũno rĩ, nĩronire Kĩrĩnyaga. Haya, ũngĩrora ũhoro harĩa ũrekĩkĩire na harĩa ndamwĩrĩire rĩ, nĩ mwaka nĩ mwaka ũra kuma ehere nĩ ta mwaka ũguo o harĩa harĩ koro nona. Na nĩ njũkĩte njarĩtie atwarane na biba ĩno ya Ngai. Arathire kinya Amerika, andũ maramwenda mũno. Arathi kũrĩa kũngĩ, andũ maramwenda mũno. Ndakariganĩrwo, andũ aya no arĩa marĩ nao 2022. Andũ aya no marĩ nao akĩra andũ ũru wa Uhuru, na rĩu nowe wĩho arera andũ ũru wa Ruto. Ũrĩa ũngĩ ũgoka rĩ, tũtiũĩ agatwĩra atĩa. No tondũ Ngai nĩ amũhete biba rĩ, na mũndũ angĩona mehia make ahere, Ngai nĩ amũrekagĩra na akamũhe biba. Na rĩrĩa anjire kuga nĩ anjia kũhoya mũhera rĩ, na noguo na ndamwĩrĩte rĩ, biba ya Ngai ĩkĩanjia kũmũgĩa igũrũ rĩake, kwendeka kinya mũndũ amũmenete akamwenda, makanjia kuga nĩ mwega. Na Rigathi reke ngwĩre, nĩwe ũngĩhota kũhonokia Mount Kenya. Rigathi nĩwe ũngĩhota kũhonokia bũrũri, hinya ũcio naguo, tondũ nĩ biba ya Ngai. No reke ngwĩre na ndirakũhitha, okorwo kwĩ mũndũ ũgatũma mũthamaki ũrĩa Ngai athurĩte agwe nĩ Rigathi Gachagua. Na akorwo kwĩ mũndũ ũgatũma Ruto president acoke rũcinĩ no Rigathi. Ariganĩrwo tu biba ĩyo nĩ ya Ngai, na maũndũ marĩa erirwo nĩ Ngai eke ndamekire. Nĩ ahingũre ngoro yake, ende andũ othe, atige kũhingĩra andũ mũrango. Na ndakae kuona atĩrĩrĩ tarĩ we niwe rĩu niwe ndakae kuona takinyĩte rĩu niwe maũndũ mothe, tondũ andũ nĩ maretĩkĩra kuga ũrĩa arenda. Nĩ kũrĩ andũ megũkorwo magĩkwenda no matigũkorwo makiuga ũguo ũrenda. Ta rĩu we ndũthiaga mĩcemanio-inĩ na rĩngĩ no ũmwendete. Nona niĩ ndithiaga mĩcemanio-inĩ na no ndĩmwendete, to kinya tũkorwo tũkĩina rwĩmbo rũmwe. Na nona
kadau tukieheria aria mamweheririe ni kuri na ciama nyingi ciekuo yes na Ngai aigire andu othe moka akamamukira no ni ariganeiru na nikio raigwa ni ararwa na ciama imwe no kinya oingire thiini wake kiratu giake ona nego igwite gatheti gutweka matha timuke no tondu Rigathi athie Mount Kenya muno arario horo wa kiama giake nona niiri nyonekana gatande muna biu taramenya uria araugai no Rigathi ni akaririkana ciugo iria ndamwirire na iria ngoretwo ngiaria ona aria mana kimuonithia uru witu ni akaririkana maikarite thi nao na ndakwira Rigathi ni agatuma Ruto gutiri mundu gugatuma Ruto acoke tiga Rigathi na ndagecirie uguo arathi akiaragia noguo arauga undu ucio ti muiganu no kroniekire undu uria Ngai augite ma na urumirire na arikie ndakwira nwikire wikaga Ngai angikweherera ri waragia maundu mahana matuhuhu nona koguo ri muthamaki ithe nderega kuga kwina andu matari hakiri kwina andu mahana ta matari hakiri haya Rigathi arauga atiriri aracokia atiriri na hau ti ndumiriri hate ndumiriri ndimwiraga aracokia atiriri ni wega ni uraugire wega na ni ma ni uraugire wega ni ma no ithuiri tutire na hakiri ya kuiya wa Kenya kana kuraga Gen Z hakiri cio ithuĩ tutire no igwire horo ucio haya uyo dunia arathire Kirinyaga ri araigire kwina andu matari na hakiri koguo nake ri ni ariganirwo ni Ngai uramurwirira ni tondu wa kuyukio ni andu muno ri riu ni akunjite ngudi eyuririe na ndakwira ni undu ni nyendete Rigathi wa Gachagua piu ndimuhoyagira na manie ndimuhoyagira no ko he mundu wanjirire o group yo to kinya ndimahoere nie ndimuhoyagira to ni Ngai wanjirite mundu wanjiririe uguo to kinya ndimahoere ona one mahoyaga no ni ngwenda kumwira ni akunjite ngudi akajia kwiyuriria Rigathi ithuothe ri ni tunogete ni thirikari iria ikuo o toria mwatwirire ni tunogete ni thirikari ya Uhuru na eno yorokiro ratwira thirikari ino ti njega no ni atiriri ko tangitikirai urwiriro ni Ngai ko tangitikirai na riria kinya wari America na ri koro wetikira gucenjia tu ni mandu America ni makwendire muno ona hari mundu wahurire thimu ndikane kunyita ndanyigucia ndanyitite video yothe ora ndaritie oire tunyamu turia turengago twa TikTok riu kau ungithikiriria kanyamu kau wa guthikiriria no gakurakarie murengire arengete na agenda na mutumia ucio wahurire ni ndimwendete na ni anjiririe ciugo njega na ngikimwira hau wathikiriria ri ni kanyamu karia karengetwo taru ngithikiriria video no yothe nduri handu ngiura no ngithikiriria ge kanuthu tura turengago uriuga Maina hau ndaneka wega hau no ni ndire munabii wa thirikari na ndire munabii wa mung'ethaniro ni ndi munabii uthuritwo ni Ngai njarie maundu mama ona nie ri kungiya githurano muthi uyu ri riu ta mundu itari ndumiriri-ini ri niona ni ndingithura muthamaki uria wiho ona ni ni nogete no ni atiriri mundu uria ugatuma acoke ri ti Kalonzo ti Mathakarwa na aria angi a Meru mundu uria ugatuma Ruto acoke rucini ndakwira ni Rigathi angikoro ni aguthi na mbere gukuja ngudi no ni ndiramwona maitho-ini ma kiroho no ria Ngai aranjariria na ngaririkana ciugo iria ciothe ngwiciria ringi ukihe mutongoria ndumiriri ri ni ithikagiriria hindi iyo agia gikeno kiingi ri cikariganira mundu ni endaga gathikiriria no ugacoka ukoria ringi atiriri Ngai aigite ndagia na bibo uri ngeka atia na atia maundu mau mamwe ni amoi tondu ni ndamwirite na agitikira akiuga no hakigia mundu umwe tu
agioka agikira buroko undu ucio ukiehera nona nie ndire thire tondu ndikindu nie njetagia kana kindu nie njugaga ndirenda ni kuheana uhoro wa Ngai nie Rigathi wa Gachagua ni ngwendete no ndakwira atiriri wagira njira yo gerete Mount Kenya egukugaruruka na ugaruruko kundu kungi na atongoria aingi amwe mehere kuri we na aria marenda guka kuri we ri Ngai akumerekeria ciama ingi ona kiama thawa karwari hito kiama igitire Mount Kenya Jubilee thito Mount Kenya Moses Kuria ndari Mount Kenya kuria miru matina ciama ciao magathio ciama ingi niketari gwa acio ngurantwika muhuhu nderonire gwitwika ati andu acio maraumirite ni kuri ho mararihitwo mundu matano haya no wega still but kiuria ni riri ona akorwo no kuri hwari andu acio gikimari handu 3,000 na kimoiga matirakwenda ri ithe matikoiguithio na ari angi mundu ucio ti mwega ne kuiguithio na kimwaki kiu kiambia gutamba githiete tondu uririkana ti mundu wothe urakenio ni uria maundu mahana bururi-ini na ti mundu wothe urakena gugicogothanwo no andu no makene kungionekana njira twikirire muno kwamukira andu na guthondeka njira no tongithina mbere na ku reject andu matigoke guku gwicira no guthuka thuguthu kwina thina na nie ndirakwira barothi atiriri nie Ngai ndari ahe matuhu na kwina thina na nie no njugi atiriri thaiciri ona tukungigia bara hana atia kana tumene muthamaki ura wiku tumumene piu na tuguthige tutikamwenda tene na teneri barothi twina hinya wa kumweheria atarikitie tamu acha tutiri kugu no turabatara kuhoera muthamaki ya thirikari ino egwa ono kurosa ni kuratuika ndiraruta wira ri ona ni ni nyonete ndiraruta wira no thirikari ni yake ri gutiagite mundu umwe kaneri mateithikite na njira ingi yes ni hono ona gutiagite mundu eteithitie gutiagite mundu eteithitie no kutie ndu wothe giteithitie ri ona Uhuru maundu maria ekire ri gwatuika ndateithhitie bururi riu umuthi uyu niguo tuonaga maundu maria Uhuru ekire kugu Uhuru ri ari na wega wake na ari na uru wake no andu makionaga kuona wega wake makiona uru wake tikuga ati ona riu tiga no haria ukwaria ukore andu angi makiaria maundu matagirire tikuga ati ona riu muthamaki ndari na wega wake ari ona wega wake ne na uru wake no weri wetha mauru no maingihe gukira wega hatingiaga kawega no henda uru uyu ri uru tutiagirirwo kuoya tari wa mundu kiumbe tumuteithiririe gwika uria arenda nona na ciana citu ni gukwaira akwa ciana citu itire mawira andu acio ri kandu na gukorwo matari thirikari-ini ri urenda kuga matire mabiacara maigite maria namo matina mabiacara ma mahoteli tutigwa ni mararithia nguku tutigwa ni mararithia ng'ombe na tukaiwa mena maundu manene kinya kuhingura makambuni Dubai makambuni mao me Dubai ri ona aria matari thirikari-ini ri na aria me thirikari-ini ri ni moya na kiitu guku jenzi mathima mandike makambuni-ini mariku macio no kwiraga andu turore na guguturore taru acio urarathiro irari no muaria ri no ucio no kwage mundu ungimutetera no ni kuri ikuo iria mundu ethaga sympathy nacio nona urakora mundu arauma Mount Kenya agathie mathiko moro kana tuge kundu ta Eldoret kana Githumo kana Ikamba-ini tondu giku kiu ri ni gia turendi muno na kingathiti-ini ni kiagwetwo marendio-ini na social media kihurite ku kiu ni ukuhota guthie wethe sympathy nakio no ndenda gukuria atiriri gukwira atiriri kuri mundu thia gwetha sympathy Ikamba-ini no atigite mundu ukwirirwo itura ria gwake nona akarihira mundu thibitari kundu kunene muno mundu tari wake na kabila yake agatiga mundu wa gwake utari na igweta nona kuguri ni tutige ati gwethaga sympathy na gikuo kana kaundu karia yekika nona taru wita mundu na atindo meriri wita mundu ni ukuri gwatongoria aitu ni amuthemba uriku riu ndameta tuhingure kanitha ri Mount Kenya matiokire tiga Dennis Waweru
Dennis Waweru nĩ okire ucio nĩ Mũgĩkũyũ na njuge PA kana mũheshimiwa Kamau wa Mĩgwi PA wa Uhuru Muigai wa Kenyatta no ko ndokire muthenya ucio ni acokire agĩũka na ngĩkena mũno Ngai amũrathime niĩ ndĩrametĩte haha njiru no muthenya wa ira maratuĩkanirie kuma Mount Kenya maroka mambatĩte marathi kinya Ikamba-inĩ no nĩguo makiuga ngero ũrĩa igana na ngero ũrĩa merĩ na niĩ ndĩrametĩte twĩhingũre kani na ngamenda tondũ nĩ watongoria arĩa njagĩrĩirwo gwĩtĩĩa nao tondũ ingĩgĩtio atongoria Agĩkũyũ rĩ arĩa ingĩtĩĩa nao rĩ ndingĩthiĩ kũgĩra Mũjaruo ingĩgĩra Mount Kenya ingĩtio mũthamaki rĩ ndingĩthiĩ kũgĩra Mount Kenya ingĩgĩra mũthamaki ũrĩa wĩkuo njuge o nĩwe mũthamaki wakwa no ũthiĩ kũndũũria mũthamaki waku nũ ũrigagwo tondũ nĩ wahĩngĩcirwo meciria ũndũ ũcio niĩ ngwenda kuga atĩrĩ na mandawaria na Ngai na ndĩtigĩrĩte Ngai na ndawaria piũ we nĩwe ũgwĩtuĩra ũrĩa ũgwĩtuĩra twage kũrora ũrĩa atongoria marauga Ngai amũhingũre maitho ma kĩroho muone kĩrĩa kĩ mbere ona andũ arĩa mwĩnja nĩ njũĩ nĩ mũtwendete na nĩ mũratũhoera na kũgĩa na ũhotani no mũrore kĩrĩa kĩ mbere nuona kĩrĩa kĩ mbere nĩ kĩritũ gũkĩra gĩkĩ kĩrathiũrũrũka gĩkĩaragio either mĩena yerĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ maũndũ macio mothe marathi makĩaragia kwĩna ũritũ ũngĩ mũnene mũno wĩho koguo rĩ tũhoe Ngai tondũ gũtirĩ kĩũru kĩũru Ngai atũthurĩire mũthamaki agatuĩra nĩ Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka gwacoka andũ arĩa mangĩmũhe support rĩ nĩ marũa koguo okorwo ndũgũ support ũyũ we tũtigũkwenda na kĩrĩa ũrenda athuro rĩ na andũ matiramwenda kũrĩa ũrĩa marenda koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Ngai kũheana mũthamaki rĩ aheanaga na njĩra ya mũgambo na akamũthura agacoka ũndũ ũcio ũngĩ rĩ Ngai akaheana na njĩra ya ũnabii mũgatangathĩrwo toguo tũratangatha nĩguo nĩ mwamenya no mũngĩkarega mwĩthurĩre ta hĩndĩ ya Saũlũ rĩ mumenye kwĩna hĩndĩ ĩroka tũkarĩra na tũcaye mũno koguo nguga ithuothe tũrĩ ehia barothi gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mwĩhia na niĩ nĩ ndĩrahoya mũno mama tũrona kĩndũ kĩũru Ngai atũhe mũthamaki twage kũmũthura tũgacoka ũrĩa tũraiga nĩ one term acoke ĩno tũgakorwo tũconokete taki ĩno gĩconoko kĩugakorwo kĩhana thĩ na he maũndũ maingĩ tũkoimwo Rigathi wa Gachagua nĩ ũraikia maitho ma kĩroho mbere ũkona atungatĩri arĩa makũhoyagĩra rĩ kana nabii aku rĩ kana andũ arĩa wĩhokete kĩũtungata-inĩ rĩ nĩ maragũikĩria maitho ma kĩroho mbere magakwĩra kwĩna niĩ nĩ njũĩ thaa ici barothi andũ matingĩnyenda nĩ ũndũ wa ũguo ndĩrauga matingĩnyenda tondũ andũ aitũ othe twĩ one term na niĩ ndĩraria ũhoro wa maũndũ marĩa magekĩka 2027 okorwo magagĩũka makwĩre ndathĩra atĩ ndathiĩ mbarĩ ĩno ya kura nĩ ngũhotana nona ndakwĩra nama Rigathi wa Gachagua na nĩ tũkwendete ona Matiang'i no ciengĩ na ciengĩ no Matiang'i ndagagĩtuĩke president nĩ ndamwĩrire ũcio Ngai nĩ ararega no mũngĩmũhe gĩtĩ kĩa deputy president mũndũ ũcio nĩ mũhĩtũku biũ no ũgĩa president mbarĩ ĩrĩa Rigathi mũkarũa na Matiang'i ndĩrĩonekana ĩgakorwo ĩ njũru gũkĩra ya ũrĩa ĩgakorwo ĩ njũru gũkĩra ĩrĩa ya Ruto na Uhuru ona ĩno yao na Rigathi na Ruto Matiang'i na Rigathi Matiang'i atuĩke president no mbarĩ ĩrĩ nona mwaka ũmwe merevu ĩmwe koguo no matingĩhotana rĩu niĩ ndĩraria maũndũ ma kĩroho mwaka ũmwe no korwo makamũthura aingĩre mwaka ũmwe na mĩeri 6 na ũrore mũthĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ na nĩ date ĩrĩkũ rora hau nĩ mũthenya ũrĩkũ na nĩ date ĩrĩkũ magĩkamũthura mwaka ũmwe na mĩeri 6 magakorwo marũĩte mbara ĩtarĩ yonekana mbara ĩgakorwo ĩ nene kĩndũ nĩ mũthenya 14th of October Tuesday 14 Tuesday mbara ĩgakorwo ĩ nene Rigathi hau ndũgetĩkĩre tondũ nĩ ũraiguĩkana mũndũ ũrĩa mũthure nĩ Stephen Kalonzo Musyoka deputy president mwenda kũhe Matiang'i nĩ mũhĩtũku yes na kĩu
kinya kiroho-ini kironekana githiete tondu mundu ucio hena kihinya gigakoroho gigoka tondu ni gukageria gwetho no tungiiga haha nawe no ukonekana the president tondu hena kihinya Ngai akamuhe giakorwo kihithitwo na guku rungu andu matirakiona no kihinya kiu ri ni gigateithia ono thamaki no kungi mwagera nie ni njui ni mukamaka na nie tondekire bururi uyu ri nie uri ugathuro no wengeta president na no wengahoyagira na thirikari yake ona riu nie uria wiko nie no ndimuhoyagira na mwena opposition ngauhoera nigetha kinya makihote gututungatira na kuria kwina thina Ngai amateithie mahote kuruta wira riu ri ndie kana mathani mathiu tuna ndagika imwe athoma ikuria Samuel wa mbere no kinya tutiga twathoma kiugo tondu ni turabatara ithuothe tuone mahitia maitu tuhoe Ngai nigetha nake Ngai aturekere ni ukinyire Samuel wa mbere 3 Samuel wa mbere 7:3 Samuel wa mbere 7:3 thoma Rigathi riri nake Samuel akira nyumba yothe ya Israeli atiriri mugikorwo ni mugucokerera Jehova na ngoro cianyu ciothe ri ithi agikorwo tugucokerera Jehova na ngoro citu ciothe tutige rumena tutige bara eno ikuo tondu turenda gwitongoria tutirenda gutongorio ni Ngai tiganai na Ngai ng'eni tigai mwitio tigai bara tigai kwaria maundu matangiaka bururi tigai kwaria maundu mangituma ciana ikue cokerera Ngai kiu murenda ni ekuheana na gutari irumi na macitarothu na mwineane kuri Jehova na mumutungatire owe wiki nake ni akamukura amurute guoko-ini kwa Afilisti. Okay, tugithikara-ini kau kangi Ngai araiga atiriri nigetha muhonokie moko-ini ma Afilisti no kinya twitikire tweherie ngai icio cia kungi ni ngai cia mwitio ni ngai cia mwionanio ni ngai cia kuona we tari we wagirire kana we mutungatiri we niwe wagirire gukira andu aria angi we niwe waragia maguki uhoro ucio turero tweherie nigetha tucokerere Ngai nake Ngai ri atuhonokie mathina maria mari kuo ri tutingihonokio baruthi ni kiugo 1 term na tutingihonokio ni kiugo 2 term turabatara ithuĩ tucokerere Ngai ona twacokerera Ngai ri kinya mauti Kenya atongoria itu nimekuheo roho wa kuiguana ta riu ri onyitite Biblia uguo ri rauti ndomereri ni kuigua ndiraiguire Rigathi araugire Ruto ni maranyitanire na etagwo Gideon Gideon Moi haya makinyitana ri arariku ni aramukorete akarega ni aramukorete akarega haya weri handu hanyitane na andu ao ri ni kumahura ramahura agiriro ona wa iguru we hauri iti kurikia ararikia tamu yake ni arie nake tondu ena namba cia thimu ona magakonekana nake ri agimura mundu wa Ngai tungigakinya haria ri ni wetikira twaranirie nona no ajia kuha andu anyu ni atio president Ruto arekire na niguo mathuraine na family ya Moi arahota kuingira na maratuika kindu kimwe Rigathi wa Gachagua ugu noguo uraremo kugira andu ugagira uyu ukaria nake riu urate andu acio kinya nie munabii waku no wandeire riu aikuru kinya nie ni wega kwaragia maundu mamwe tondu ni turamona kura Moses Kuria ri tutina tigo undu ucio tigo atuma tuone giti gia president kuhura undu ucio tigo atuma tuone no ni atiriri tuonie njira niki mureka niki ona kuru Ruto agira Uhuru na maiguane ri agirire Raila makiguana aragira Moi maraiguana yagigira Uhuru maiguane yagigira Kalonzo maiguane we Rigathi gutiga urio wiki mutire muranyitithania andu mutire muratu andu kindu kimwe mutire muramenya ndu murathura mutire muramenya murorete naku kugu maundu mauri no maratuma Rigathi kana juge kiama kia DCP
na ciama iria ingi cieko cia Mount Kenya tondu to kiu ni irathi itete mileage. Ruto ne gutonya kinya Mount Kenya no kwanja kwariria andu na ndimwire atiriri Ruto ri ni muthamaki mundu ucio meciria-ini make ri abangite 2027 akarikia no ithui na guku ri turi okiugo one term tutire turanyitana tutire turatuika kindu kimwe riu kando na guthi kwariria ahunjia ri kwariria atongoria munyitane ri ni kuhurora huro riu Kirinyaga ni kuhurora huro kuria kungi kana ni kuriho marariho taru ni uria ngwendete ni ona ingi ni ona milioni ndingihura Rigathi ni ona ingiheo milioni ndingihura Uhuru Muigai wa Kenyatta ona neo milioni 20 ndingihura mutongoria wothe wa Mount Kenya ni ona Kimanicio ngwa ndingimuhura tondu ngumuhura umuthi rucio atuike uteithio wakwa thaici ri Gideon Moi ni atuike uteithio wa Ruto Raila ria mataiguanaga ri ni atuike uteithio wa Ruto nuona koguo ri no uhure andu utoi andu acio nio magoka uguteithiriria tondu ndui andu aria magicokanirira ndui niki marathondeka kiugo kia Ngai kiraiga ni tuhere mehia tweherie ngai cia kungi tucokerere Ngai tucokanire na ngoro ya wendo na gutwenda no tuonie wendo taru nawe ungirora ri ndonaga andu wothe gutiri aini ni mathiaga ane kufunja ni mathiaga twa biashara andu nduthi kinya aikamba-ini akameta ndari atakurino na ni Mount Kenya akurino matura meyumitie iyo muthi uyu mangito tondu ni andu maririo ni Ruto ona Ruto ni akega kumariria Kidiki agiuka amete amaririe mathi kuri Kidiki urenda kuga no mamwire wega wa Rigathi mekumwira uru twende Kidiki no tugia atiriri tutikenda uria ai no yuri cigo icio ariari no gwatwonia wendo ri nitukumurumire riu muthi uyu reke ngwine ni hinya muno kuona Rigathi etete akurino ani Mount Kenya na ni ndageretie kumuhutiria ngimwira andu aya ndiwicie ni tondu wa maundu maria ari namo no konda anyitire no taramenya akurino ni Mount Kenya no taramenya akurino mena hinya wao no ithuĩ ri tutire mbara tokinya tuthi na kuria kana guku gira githurano gia kinya ri tutikaguthura ni undu woguo ni tuonetio wendo ungituma tiga ni undu tureyonera ri na tukona bururi ni muritu ri tutire turonio wendo ni ati ithuĩ no tuhote kuingira DCP tutire turonio wendo no tuhote kuingira Jubilee tutire turonio wendo no tuhote kuingira kwa mathakarau mathakarua no president ni aronia karejini ciao wendo kwao akagucia andu mataya kabira yao akamonia wendo no marathima mukuhiririe weri 2027 ri ni amakaiganithia kura ciaku angikorwo ndugutwonia wendo angikorwo ndukuonia atongoria ria angi wendo gakundi gaka ke hahari Rigathi ni gagagute gakundi gaka ni njui Rigathi ni mundu mugi muno na maundu maria aragia no kuru hari andu meha maingiraga makamutara ni mwirei ni turenda kuona hinya ucio na bibeo Ngai amuhete ni turenda kuona ikiruta wira mwaregari mukaririkana cokerera Ngai na akiamuhonokie kuri Afilisti karaini kau kangi rĩrĩa ũcio andũ a Isiraeli magĩtigana na mabari na macitarothu magĩtungatĩra Jehova o we wiki magĩtĩkĩra gũtiga riu ithuothe tũrabatara tũtige maũndũ mothe ma mbara na rũmena akurino twendane idi twendane kanitha twendane Mount Kenya na ndũrĩrĩ iria ingĩ twendane ona twendana nĩ ekũhota kũgĩra nake mũnjaru athiagĩre ũrĩa ũngĩ agĩagĩre ũrĩa ũngĩ na wendo nake Ngai rĩ atuhonokie tondu twacokerera Jehova rĩ nĩ kũrĩ na ũhotani Ngai atũigĩire koguo rĩ kĩrĩa kĩngĩtũma twage kĩrĩa tũrenda rĩ nĩ kwa gũcokerera mwene kĩu tũrenda tondu Ngai nĩwe uheanaga nao Aisiraeli aya rĩ macokerera Ngai rĩ nake Samueli rĩ no twae guthoma hwange nake Samueli rĩ niwe wari muthĩnjĩri Ngai wao akimathaithanĩrĩra tondu nĩ metikĩra gũcokerera Ngai na akiruta igongona rĩa kagondu
kagondu kagima gagituthu nyukithio nyina gakiongaga gagicino ke muoyo gakihia gakianagia na nyine kianagia haria makirutiro igongona riruo Ngai akimarekera na akimaiguira tha tondu Samueli niageretie kwariria ciana cia Isiraeli no makarega kuigua agatigana nao akireke matungatire ngai cia Bali na meke maundu mao na ikeno ciao kinya hindi ria akinyire makiona riu haha guti undu tungihota Ngai witu atariho ona atongoria aitu mauti Kenya ndamwire twa guthie maundu-ini maya na Ngai ni kuri hindi igukinya twambiriria gwetha Ngai kia hinya tuonete ni twanjia kuhinja andu amari ona hinya wakoya gikundi giki na magitware mwena wao na kia mauti Kenya kuguo ri tungiendana ri ni kuri kundu tungithie tungimenana ri 2027 ri twoka tugicokia ngatho ni muthamaki uria Ngai agituhe na no tugetikira twana tungiuga tutigathurana uria gukona thuro na kura imwe ucio niwe ukahituka koguo njuge Ngai amurathime nie ndiaragia na uru ndiaragia kiugo kia Ngai ngaheana ndumiriri na haria Ngai akiheka ugito ndi muthuri ri na ndikire mutungatiri ri ngakigweta ciugo ito icio ri ndakiuga uhoro wa kuonio wendo tondu bururi nduri na mauti Kenya ndiri na wendo uyu ri ni guraburugwo ni mundu uyu ni mundu umwe gukaga wendo ni turenda wendo na nditwihariirie Jubilee DCP Martha Karua na kure kwa Munya inyuothe nitwihariirie nie ruta mundu nitwihariirie to ni gathurana nitwihariirie kumuma thutha no mungia gutwenia wendo ri tuonio wendo mwena ungiri tiko tuguthie nikuo guthie no riu ona utekwenda gukora ona kono kamwena ugakora ti kwenda ngwenda Gai ni kuona ndona ndwaria ugo mathinika turi athinikanie muthuri reke ngwire ugathake no horo ucio riu regi Ngai amurathime na mwike maundu mega na mutungatire maundu macio ndamwira tukorwo tukimahoera na Ngai ni gutuhotanira namba yakwa ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 Wilson Muthondo Ilongo kana Prophet Maina wa OTC barikiweni sana. Okay, thank you so much Reverend Maina wa OTC na watu manake orocio muigwa mwaheo wega kuthikiriria wega kunyita na ni ndi haha ni thikagiriria na atiano haithagio ya diary nyandike notire mamwe ma maundu macio ni maundu very sensitive na kuria aria megukinyirwo ni ndumiriri especially acio magwetwo no wega guikara thi ukeyuria atiriri mundu uyu guigari toni ndarorera kwa umbali na ni wira wakwa ti ku analyze hari maundu wa gweta marabatara guikarirwo thi tondu ndekerio gicigo-ini kiu kia Mount Kenya wiri mwene twaragia ta tutari akuo twaragia ta tutagathurana ana ukario getigiraga tondu no atire guaya tondu riri reke tugerie korwa maundu macio mamwe magwetwo tondu marora wega kwaria no he handu turora gacira he handu tarathie wega tungithie uguo by beginning of next year andu magakorwo mari atukanire matekumenya nako niko kwega koguo no wega twike mathabu maitu wega ngurekeria hau tabare no rugomerirwo ni Express Terazo Center guthisha wikiri wa Terazo Kenya akorwo wina mwaka urathie na mbere make sure wa hura na beno nigetho heo discount cia mathiguku maria makiriho kugwe ko wina mwaka urathie na mbere ni uramenya ni gwikira Terazo na bio ni ukoretwo kienda kuhurira Express Terazo Center kwambiriria umuthi tariki 14 October ginya beginning of November kwena discount nyingi muno cirathie na mbere riu wona waigua ndumiriri no make sure no wahura thimu immediately nigetha uheo discount yaku onokorwo hi Terazo yogekira mweri wa November wehura thimu nigetha mufangane na ogatene nigetha ukorwo ithabu-ini ria andu aria megukoma kiheo discount iyo namba cia thimu ni 0798 333 0798 333 000 nikukwirite ati
ni turaruguria project na muno makiri retwa Amani Gardens kuria Mwalimu Farm koguo waigwa gari cia Mwalimu Farm ukamenya doka na andu maretwo Site Point Properties Limited na no wega ukimenya ati CEO wa guku no mundu munini muno makiria itajire mwa ya kumiriria na gwikira hinya mbeu njithi aria mena makambuni ni turaigire ni tukurutithania wira na andu aya nini maraiga makambuni na muno makiria ona tukimwonie gacira na ningi tuhote ona kuma tirithia nigetha andu mathie na mbere na kwigwatira ngundu ciena taito na kundu genuine na kundu kungikarika na kundu kurakura na ihenya muno makiria ta kuria Mwalimu Farm koguo ni tuko tukumenyithia maingi muthenya wa umuthi tuko tugithie imwe kwamwe na mugundu wa turakwenderia kuretwo Amani Gardens uri kindu daika todi kuma haria Quickmart ya Rwai kundu witagwo Mwalimu Farm na ni kundu kwendetio migunda mingi muno ni kambuni nyingi muno ni kora makiria muno to njigwa Mwalimu Farm no ndiragi na mweka wa kuingira kupatire nene kuma haria Rwai Quickmart ni rami patire nini ni area corrugation na ni corrugation yikiritwo mara mkugu mithire ni kurathieka cash ni milioni 1 na ngiri na ria naite uri hena mieri 3 na installment milioni 1 ngiri 240 with a deposit of 200,000 ukabia kwigwatira buroti no gaguririkania ati uyu wa installment kuri hana mieri 3 na thogora ucio wothe inclusive of title deed riweka wega wona namba icio inbox wetie details makiria ugetagia mafu nigetha wigwatire buroti ya na ti nyingi ni nini muno they are less than 20 plots kuno wega kwihika namba cia thimũ 0798008008 yone yako kana ya Rosemary no CEO 0710550894 0710550894 Aliana Site Properties Limited omothi uyu wigwatire buroti kuria Mwalimu Farm thio wake muci waku urithie ng'ombe urithie nguku na wike maundu maria mangi mothe marekwo ni aikaria kuu na gukiri na majirani. God bless you so much. Bye bye. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Hihi ni uri wagura kindu kihutitie rami? Ndirona tarisha kana hihi ukagura handu atari mahetukagira muthenya. Okay, nduronekana ta wina anja. Horera riu ngikuhe uhoro. Mali Pwani ni project ya Wanga ikuria Malindi ikomeire barabara ya Malindi Marafa Highway. Ndagika imwe kuma Marafa Shopping Center, Marafa Sub-County Hospital, Marafa Police Station, na ni ndagika 2 kuma Hell's Kitchen, na ti haraihu kuma Magarini Vocational Training Institute na Magarini Girls. Ni project prime hari waki wa mikawa, nyumba cia B&B cia talii, petrol station na magi maigi. Ni project ina thitima na mai ma tap na ma neighbors mathiururukiirie project ino.
Ploti ici nĩ cia 50 by 100 ugure cash kwa 250 kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana installment ya ciringi 300 ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Nayo deposit no ciringi 100 tu, na thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deed. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na barothi kana 0720 203 721 warie na Mr. Maina. Ũka wĩgũrĩre mali Pwani, tũcemanagie Malindi. Maliland Realtors Limited. It's always affordable with us.